Nafula Mwangi ate mamu wa baba wanyu aikitie mutumia hetagwo Petronila na Liaka. Niwe uretha Petronila na ni hetagwo na ritwa ringi Betty kana Betty. Riu ri magikihikania na baba wanyu maikaraga ku? My father ari muthigari wa prisons na ni arutaga Bungoma akiuma Bungoma akirehwo Thika auma Thika akirehwo Maranja ni kwa hereirwo retire. No riu ni macoke monaniire kuria kiria ni gwiciria monaniire Bungoma na magigiuka na mutumia na agiciara ciana 5 ni ndi wa gatatu. Ciana icio ciothe ni hari utoe kuria mari? Aca ni turi hamwe amutigire inyuothe koguo mukuru athire wiki na nyenda kumenyithia andu rurire rwa Baruya mutumia atua guthie athiaga ndakuaga mwana ona andu megwitwo Meru mutumia athie kana muthuria atua guthie athia na mwana riu ri Petronila agikiumagara turari uhoro waigie mwaka uriku? For the first time ngigwa athiete 1987 aria me thutha wakwa ni twins mwanake na mwire 1987 ni gwathire aca ni ambite agathie ndori ari guthie fiu 1992 no na ndakuire na kana aca no ni ti undu ndina shuarity naguo ni uria njiragwo ni aria akuru acio moigire niguo wetiwe mukuru aca ni uria mukuru wetagwo Fancy wa Njiru riu ni mundu wa munene we mutumia mwite shushu okay Fancy wa Njiru all right turari uhoro wegie mutumia wetagwo Petronila na Liaka ama kwa jina lingine Betty. Betty uliolewa na mzee alikuwa anaitwa Mwangi, Eliud Mwangi Masharia. Husband yake ni Eliud Mwangi Masharia. Alright. Tungependa kuongea na watu kutoka kule Ingo, kule ni Busia. Alikuwa ametoka Bungoma. Na nikisikia ilikuwa inaitwa place ilikuwa inaitwa Shikushi Boston. Shikushi Boston. Boston. Aya. Na nikore angekuwa ito maikaraga kure kundu gwitwo Bungoma na nijue ni maranjigua angekorwo ni mwe mutumia witagwo Petronila na Liaka ama Betty alikuwa ameolewa na Eliud Mwangi. Eliud Mwangi alikuwa askari jela na akapata watoto na tuko na mtoto hapa ambaye anajulikana kama Peris na Fula. Mama, kama ni wewe uliacha hawa watoto washakuwa watu wakubwa, wameolewa, wengine wameoa, ni muri mwanake? Turi nanake. Mwanake na ni mahikanirie. Haya, wewe ndio tunatafuta mama na Liaka. Na Fula. Wewe ulikuwa unaitwa Petronila na Liaka ama Betty. Watu kutoka kule Bungoma kuna place inaitwa Shikushi Busto. Na nikuri andu makoragwo kuria Bungoma no nyende munyandikire munjire kana hari handu hetagwo guo na no twethe mutumia ucio akorwo agethwo. At Naivasha to Nakuru is a mess. Advise people to plan accordingly. Ebu niambie tajira niki gwathie na mbere ni mwaru wa ithe itu kana muru wa ithe itu. Mwaru wa ithe itu tajira tondu wanyandikira tumenye niki giathie na mbere from Naivasha to Nakuru. There what it's a mess. Andika na githungu ni wega kinjire niki gwathie na mbere. Watu wa kule Bungoma mahali panaitwa Shikushi Busto. Kuna mama tunatafuta Petronila na Liaka ama Betty. Wewe ulikuwa umeolewa na Eliud Mwangi. Alikuwa askari jela
na mlitoona kule Bungoma. Tuko na binti yako hapa Paris Nafula usio geta gwate Fancy Wanjiru. Fancy Wanjiru na ni hali Peter Masharia na Edith Washuka na Naftari Mashuhe. Naftari Mashuhe Mashuhe gwesio na no yana ku Mashuhe no mugekuyu no gwesio ritwa ni ria kuria ni ria mugekuyu Mashuhe Mashuhe ni danyita. All right, tunatafuta huyo mama. All right, in the meantime nyabe guririkani atethaini wa cheza sita urahora star 675#. Urumirire na makinya na basi yakucia munyako cikire gatakate kemo ginya 6 cithobocanie uria ukwenda. Uririkane ugithaka makirima maita matatu na ikirio thiini wa BD boost area kwa jia thaa 3 na nuraheo 100,000 Kenya shillings. Ndenda hore star 675# na basi yakucia munyaka 6 ciikire ucoke haria ha amount no wekire between 20 and 1,000. Coke wekire pin yaku draw ikagwo hau cheza sita. Thank you. Aya ndendera kumenya niki kwerwo fareo gatagati ka Naivasha na Naikuru. I don't know niki gwathie na mbere toro ndingenda andu ninge nao mathie makwamire ku no nyende menyithio ni mundu wothe we mwena ucio ikorwo hena undu wa muthemba ta ucio. All right, in the meantime nyabe nguririkanie nawe kiondo gyaku kia besha ni 992727. Mundu gwitwo Nafula akiuma riu ni kwambiria guheana ingotore ni nguhurira mwihothaniri wa mbere 992727. Yukanira nyita paybill number turahuthira ni 992727 account name demo wake amount ikira igana rimwe maundu maku magikara makiri chonjo Nafula ndera waririe your mother umwere weri na ni aragia kindwe no muririkane wega ni ndiakoretwo ndamuhonia maitho wewe wakaigana de wa gatatu akwarageria rugeriku tulikuwa tunatumia Kiswahili but nilikuwa nasikia ndikuwa nayo ile wa Kikuyu. Wewe muongelesha kwa Kiswahili tumenya ni atia ititiguo na riu ri todo na gitoguru ta kiambiria gushikira mwena ucio ri etiwe ya guhengere ino ndera waririe your mother na nijue uyu ni undu we na ciana nyingi muno na nyonyenda ikorwo we victim ya kiundu ta giki unyandikire kuhitukigira thiini wa Facebook Maniari original fan page twaranirie. All right, aya thie na mbere umwaririe we introduce umwere mama mimi ni mtoto wako Paris Nafula umwerethere no mugweta mama Petronira na Liaka githitiguo mama Petronira na Liaka ama Betty. Mimi ni mtoto wako wa tatu naitwa Paris Nafula. Nimekuja kukutafuta. Ni miaka mingi mama tangu tuache, hata mimi sikujua, hata nikakuona siwezi kukujua. Maisha haijakuwa rahisi. Nimepitia changamoto mingi mama tangu uende. Year 2020 baba alipasa, hukuja hata kumzika mama. Please pahali popote ulipo, kama unanisikia ama kuna mtu anaweza sikia, tunakutafuta. Tunatamani tujue kama bado ungali hai. Na tutashukuru Mungu tukikuona mama. Alikuwa na sister yako alikuwa anaitwa Karo, alikuwa askari na Kuru prisons. So please, kama kuna mtu anaweza sikia hii sauti yangu na anajua pahali huyo mama yako, atusaidie tutumuone. Na Mungu atawabariki. Ati alikuwa anaitwa nani?
Karo. Alikuwa Nakuru prison. Alright. Tuna murugu itwo Petronina na Liaka aretha mamu wao. Murugu itwo tuna Paris na Fula aretha mamu wao ogwitwo Petronina na Liaka ama Betty. Betty ulikuwa na sister yako alikuwa Nakuru prison, alikuwa askari jela. Alikuwa anaitwa Karo. Kuna mtu mwingine unakumbuka? Nilikuwa nasikia ati alikuwa na brother alikuwa anaitwa Wanyama. Na baba yake alikuwa anaitwa Obadia Muhwana. Wanyama. Obadia Muhwana. Alright, tutaria ohoro wegie familia ya Obadia Muhwana. Alikuwa na binti kwa jina Petronila na Liaka ama Betty. Betty aliolewa na prison warden ambaye alikuwa anajulikana kama Eliud Mwagi. Wakapata watoto na tuko na mtoto ambaye anajulikana kama Paris na Fula. Kama una habari kuhusu huyu mama tuelezee. Na pia alikuwa na sister Karo ambaye pia alikuwa askari jela kule Nakuru. Mudogo etwa Nafula. Eure ni wa malaria. Nitwajia wera. Then relatives shakwa cousins ni matwira atrere. Brother ama ifadhori munini ni mari madhiete na kukwa mama. Lakini si tukifikia kuwauliza watakangi kutuambia ni wapi. Na sijui ni kwa nini. Rĩu gweka atirĩrĩ tũgũtigĩra Ngai ũhoro ũcio rĩu ithuĩ tabarĩra ya njanjo Ngai atũteithie Ngai nĩagũtũteithia nĩguo nĩkũrĩ Ngai ũrĩ na hinya nĩgũtirĩ Ngai ndenda guoko gwaku na igũrũ kũrĩo nĩkũrĩ ũmwĩre atirĩrĩ we Ngai we nĩwe ũĩ kũrĩa mami arĩ Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa mami arĩ rĩu tuonie harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen bas rĩu ndenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia thengiũ mũno nĩguo alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na twetereire atĩ Ngai nĩ egũtũteithia tondũ nĩwe ũtũteithagia tuone nyina wa mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Nafula. Petronila na Liaka nĩguo mũtumia ũcio etagwo kana Betty. Mũthuri wake arĩ mũthigari wa njera kũrĩa Bungoma makĩonana na mũtumia ũyũ. Na Petronila na Liaka alikuwa na sister ambaye alikuwa anaitwa Karo. Karo alikuwa pia anafanya prisons Nakuru. Haya, walikuwa na brother Wanyama. Baba yao alikuwa anaitwa Obadia Muhwana. Acio nĩo tũretha. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũkũmenya kũrĩa arĩ. Ngai twamũhoya nĩ aiguaga. Ngai matũ make matirĩ njika. Alright, thank you. Na he mũndũ wĩtagwo Maina K Bushiri harĩa Marũrũi. Maina K Bushiri harĩa Marũrũi. Thank you nĩwe tũreheire gacibũ ici mũndũ gwĩtwo Chalo. Nĩwe tũtũmanĩire gacibũ Maina K Bushiri. Ahehagia nyama cia ng'ombe na cia mbũri o harĩa handũ hetagwo Blue Point Restaurant. Hau harĩa Marũrũi. Thank you and God bless you. Haya. Mũndũ gwĩtwo Munga wa People Daily. Thank you. Haya na mũndũ ũgwĩtwo Gregory wa njĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo your mother ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kanyanya-inĩ. Asanteni sana. Maitũ we mwega taikara hau na ndũkorio nĩ mũndũ ĩni hau githĩ ti ho wona hega taikara ho rĩu rĩ wa marĩtwa wĩtagwo Njĩtagwo Penina Njoki Njonge. Penina Njoki Njonge kuma kũ?
kuma Naivasha Kinamba. Naivasha. Tura ria Kinamba. Naivasha nĩ kurĩte kana no heho? Nĩ kurĩte. Kĩmera kĩhana atĩa? Kĩmera nĩ kĩrathũkire. Tondũ mbembe itinaciara nĩ irahaire. Cianyu nĩ iratomithirio nĩ riũa. Mũtikamake rĩu andũ arĩa menagwo Kiambu na Murang'a na Nyĩrĩ nĩ mekũmwenderia na iria ingĩ ningĩ cigũkiuma rũgũrũ. Inyuĩ mũragethire kĩ? No tũwaru na tũboco. Na tũboco. Rĩu rĩ ũcio mũkimo ndũngĩtuĩka complete nĩ ũgũbatara mbembe. Rĩu ndũkamake nake Ngai nĩ wa mĩena mĩingĩ. Rĩu rĩ nĩ ndona mwĩna mũirĩtu haha. Mũirĩtu ũyũ nĩ waũ? Mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ wa itũũra rĩakwa. Nĩ tuge nĩ njirani. Na rĩu kĩrĩa gĩgĩtũma tũke rĩ. Tondũ mami wao nĩ atigire ciana nyũmba. Mami wao? Agĩtiga ciana 3. Ũmwe eho, ũyũ weho? Aca, marĩ ciana 3, kahĩĩ kamwe na tũirĩtu 2. Kahĩĩ gakĩoywo nĩ mũtumia ũngĩ. Akiuga nĩ egũikara nako. Rĩu tũngĩ rĩ. Tũirĩtu? Tũirĩtu rĩ. Community ĩkĩona nĩ marathĩnĩka mũno. Magĩũka gwakwa makĩnjũria kana nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ciana icio cione ũteithio. Rĩu nĩguo ndakĩmerire no tũgerie kũmatwara gwĩ thirikari nĩgetha tuone kana nĩ mekuona kĩ, nĩ mekuona ũteithio. Ngĩmoya ngĩmatwara Naivasha. Ndamatwara Naivasha borithi rĩ. Ndambire ngĩthiĩ gwa cibũ. Ngĩkĩriboti kwĩ cibũ ngĩkĩmwĩra ciana ici ciuma ũrĩa itigĩtwo nĩ nyina na itirĩ na gĩa kũrĩa na nĩ itigĩtwo na gukawe ũrĩa ũratigĩirwo rĩ nake nĩ arokire arakuo nĩ mũriũ. Maratiga ciana kĩ? Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ tũretha ũ? Nĩ aya rĩu maretha ciana icio 2. Nyina? Nĩ ũyũ ũmethaga. We mwega? Ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu tondũ wĩ haha rĩ. We thĩinĩ wa mũciĩ ũcio we wĩtagwo ũ? Mĩrĩ wa Njirũ Mbũrũ. Mĩrĩ wa Njirũ wa Mbũrũ. Wa Njirũ wa Mbũrũ. Mbũrũ. Mbũrũ no? Nĩ mũthuri wakwa. Alright. Rĩu rĩ kanjĩra atĩrĩ he karũgano ndaheo ĩ. Mamu wanyu wĩtagwo atĩa? Maricela Njeri wa Kĩnyanjui. Njeri wa Kĩnyanjui. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ we wakaigana kwa Njeri? Ndĩ wa kerĩ. Wĩ wa kerĩ? Ũrĩa wa mbere etagwo atĩa? John Kĩnyanjui. Akoragwo kũ? Akoragwo arutaga wĩra na gũkũ Kasarani Maĩ Mahiũ. Kasarani Maĩ Mahiũ? Ndĩ na kũrĩa Iburu. Rĩu rĩ he ciana ndaigua mamu wanyu akoragwo kũ twambĩrĩrie hau? Akoragwo Kĩnamba. Koguo nĩwe kũrĩa rĩ? Nake kwĩ itũũra. Ciana ikĩheanwo ikĩoywo nĩ andũ? No ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ciana iria tũretha nũ na ũ? Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego. Haya, Susan wa Ndego. Wa Ndego. Na Virginia wa Irimũ. Na Virginia wa Irimũ. Wa Irimũ. Rĩu aya rĩ moirwo maigana atĩa? Kairĩtu kau ketagwo Virginia wa Irimũ rĩ karorete gũkinyia mĩaka 2 to karĩ na kĩndũ mwaka 1 na nuthu. Gatigĩtie hanini gakinyia mĩaka 2. Wa Ndego? Wa Ndego arĩ na mĩeri 6. Na moirwo rĩ? Na nĩ kĩndũ 93. Koguo nĩ tene? Nĩ andũ agima? Nĩ acio rĩu nĩ andũ maretwa maitũ. Nĩ andũ mahikĩte kana makagĩa ciana. Tondũ kana karĩa ndarĩ nako ka mũirĩtu wakwa rĩ ndareraga hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ mũndũ ũhikanĩtie nĩ mũndũ mũnene koguo acio nĩ atumia mena ciana. Rĩu moirwo atĩ nũ? Kana moirwo nĩ thirikari? Rĩu niĩ ndamatwara Naivasha rĩ ndamatwarire ko wabici ya ciana. Nĩ ndanyita. Rĩu makĩoirwo nĩ thirikari rĩu kumanagia na hau tũtiũ kũrĩa magĩkire atĩa? Matwarirwo Naikuru kũrĩa gwĩtagwo Arap Moi Children's Home. Kũu nĩkuo rĩu niĩ ndamatigĩire.
Alright, ndenda chalo unegere kamera no nyambe njaririe andu a Arap Moi Children's Home. Angikorwo we wanakorwo wi kuria kundu gugwitwo Arap Moi Children's Home. Arap Moi Children's Home na pengine muliingia huko early 90s. Kuna watoto ambao tunatafuta, Virginia Wairimu na Susan Wandego. Kama kuna hao watoto sasa saa hizi nyinyi najua ni wasichana wakubwa, mshaolewa ama mshapata watoto. Meagwa. No ndukamake muthoni. Nyinyi ndio tunatafuta. Ndenda kumwihoya na gitio agikorwo pengine ulikuwa unasomea pale Arap Moi Children's Home na unawajua hao watoto Virginia Wairimu na Susan Wandego waliletwa huko early 90s. Hao ndio tunatafuta na dada zenu wako hapa. Alright. Leo ndĩrenda wewe ikena weri gicokereria hara niguo mundu gwitwo mere aririe andu ao ri we na ndenda waririe king'otore giaku ndenda woigana riaku tuthie haria halipa na M-Pesa paybill number niyo 99 27 27 99 27 27 account name ukunyandikira Ndemwakei 99 27 27 account name Ndemwakei. Aya makiuma ni ng'otore cia beria guka na riu aiko we ni ukuhandite tukirie muri. Aya nani muru gwithomire Wanjiru ndira waririe your sisters dauma mwanyu ri ni uramwirite ni uroka gwetha ciana cianyu? Aca ndiramwirite. Ni akoragwo na bata wa gwetha? Ndimenyaga to ndiyo horo wake wega. Aria. No ni ari wendo yani to ni njokaga kumetha no ndiwe riu horo wake. We ni uri wamwira ni mwethe ciana? No atiye tumethe. Aya riu ri we ariria your sisters marieri umere riu wewe haha guku kwa njanjo tamaririe umere kuria marutirwo. Aya Ndige kuhoya Virginia Wairimu we hari uri akorwo ni wanjigua ndi uko gwa Kameme njukite gwetha ndina wendo muingi wa kwenda kuona uria mungiumiria nigetha tuonane na inyuĩ to tuturite tuhoete muno na nigetha tuonane na inyuĩ o haria mwiko muri na aria maiko moire metikire gutunengereria ciana icio moke guku kwa njanjo guku gwa Kameme na ni tukucoka kunyitana nao na Susan Wandego na yani mutumia wa moire ni anjirite ati ni amacenjirie Susan Wandego ritwa akimwita Susan Wairimu Susan Wangari. Na ningi mwihoya haria muri ni tondu tutuite tumwethete muno tukahoya muno na nginya kanitha ndana makuithia murigo ucio nigetha tuhoe twi hamwe nigetha manyitirire nigetha tuhote kuhoya Ngai nigetha Ngai ateme njira nigetha tumone na mugiko uguo mwathani arogocwo na Ngai ni tugacokeria Ngai ngatho ria mukoneka. Amen. Thank you. Ukinyia hau akwatuika ati he mutumia woire muiritu uyu Susan Wandego no wakwirire ni aroiga ati ni ndacenjirie ritwa no ni tugithi kwandikithia kuria ri riciria riakwa ndeciririe kana kau gatuitwo mwari wa nyina na kogwo yokire Wangari. Alright, kogwo we wagiru we Susan Wangari na mundu ogwitwo Virginia Wairimu ni nyu turetha. Alright, riu ri uthio geithie mukuru muno mwere ciana na tugucietha na maundu ni mahanikagira andu na magakora andu mundu ageka kiundu ateciritie ni maundu makoraga andu na gutire mundu utahitagia. Ni thino ni ndigera gutwira mundu cira to ni ndire Ngai no ni kuri andu metiwaga Ngai akambiria kuga ucio ndari hakiri ucio ni mundu muru muno gutiga na riu we nawe he handu nayo rerwo nduri hakiri tondu nawe ni he handu andu angi nao manoiga nduri hakiri tondu nawe he kaundu kangi nawe wiki o mundu ni ari mahitia make kogwo nguga atiri tutigutwira mutumia ucio cira
na ciana ici haria iranjigua itikarakare twire mutumia ucio mami wa mundu ni mami wa mundu ona hana atia ti wega na ni wega ningi ciana icio cingĩkĩmenyana cio itikana githii kihikanie ningi na cia wairimu na cia wandego githĩ ndokuona ũguo rĩu nĩ weka wega nĩ gũka maitũ njiguire waiga wa gwĩta kiugo community kai we wale we ni ndĩ wa tene ũrĩkũ miaka ya tene na nĩ ũrona niĩ ta wathiĩte handũ thukuru we wacemanĩtie na mathomo ndingĩkorwo itathomete nĩ ũrakĩonania ũguo tondũ ndaigua we ũngĩrekererio rĩu wega rĩu handũ ũhurũkĩte ũguo ũrĩe kĩndũ hũnere ũgũkĩaria gĩthũngũ ũrĩa ndakũigua Ngai akũrathime amina na gwĩke wega nĩ tondũ wa kũrehe ciana mwana ũyũ ti wĩra wa tũhũ nĩ ũkũrĩhwo nĩguo na ihoya rĩakwa hoyaga atĩrĩrĩ ciana icio Ngai acionanie tondũ niĩ ngĩmatwara kũu rĩ ndamatwaraga nĩgetha ngare muoyo wao mũtũrĩre wao gakĩagĩrĩra kantiguo Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega we nawe mũndũ gwĩtwo mĩrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie na ũthiĩ na mbere na kũhoya no nyende woe guoko gwaku na igũrũ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũhoithio nĩ andũ arĩa angĩ ndenda ũcokere ciugo ici woe guoko gwaku kworĩo we Ngai we nĩwe ũtũĩ na nĩwe ũĩ ciana ici citũ kũrĩa irĩ na nĩwe ũĩ ciana citũ kũrĩa irĩ mũgambo ũyũ wakwa wĩkĩre mũrurumo ũkinye nginya kũrĩa marĩ tuonane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwaka oro ũyũ mweri oro ũyũ basi rĩu nĩ twarĩkia rĩu no kuma mũkuma rĩu we maitũ ũgĩthiĩ ũkĩgeithia andũ kũrĩa mũciĩ macinani nĩ ngũmageithia atĩ wanjĩra wa mĩaka ĩyo ya tene mbere ya bara thank you na ndĩretwo ngũgeithie nĩ mũthuri na ũrĩa watũrehe tagwo Toci nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũthuri wakwa haya Toci nake nĩwe watũrehe kuma na kũrĩa Mũrũngarũ etagwo Toci etagwo Toci atĩ nĩ kũmũrĩka tondũ okaga ũtukũ na ngari cia ũtukũ alright rĩu nake gĩtoero ngwĩciria twaikaranga nĩ tũrĩmwĩta Toci kũringana nake nĩ okaga ũtukũ Ngai amũrathime Paulo ũcio ena mbica cia ciana ici ũmwĩre atwarĩrie ciana nĩ ndaririkana mũndũ gwĩtwo Paul Kenyanjui kuma kũrĩa na Ikuru no nyende mbica iria watwĩrĩte nĩ ũgũtũrehera cia ciana ici mwana ũgwĩtwo Virginia Wairimũ na Suzani Wangari tumwĩta Wangari gĩtiguo tondũ nĩguo rĩtwa rĩake mũndũ gwĩtwo Paul Kenyanjui from Nakuru mbica ici no tendo ũcirehe nĩguo tũmenye nĩ atĩa watwandĩkĩire marũa na ũkiuga wĩna mbica cia ciana ici please mũndũ gwĩtwo Paul Kenyanjui twarĩrie haya rĩu rĩ cũcũ ũkĩgeithania ni haya amen rĩu wĩrĩ we harĩa ũrathikĩrĩria rĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũĩ ciana ici rĩ no nyende tu ũtũteithie aya rĩu rĩ ndĩrenda rĩu kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ ũrĩa ũgũkorwo rĩu agĩtũhingũrĩra kĩondo gĩa ciringi 350 but in the meantime niĩ ndikwenda gũkũhingĩrĩria ndĩrenda we wĩhĩka na ihenya oya thimũ yaku tũingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 992727 account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwakei 992727 account name Ndemwakei amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku nĩ megũka wega nĩ ndĩrenda kĩndũ gĩgwĩtwo kanyamũ karĩa ũnjĩraga gĩtoero iria ĩtagwo buffer tondũ nĩ tũkũnindi kũmenyithia andũ mathaa na rĩu kana tũmĩmenyithanie ĩhana oro ũguo kana ũkuona atĩa nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo alright nĩ ũndũ wa our top nĩtiguo mũndũ gwĩ haya na nĩ maraigua ngwenda ũhe we wĩ kũrĩa igũrũ thĩinĩ wa TV no nyende ũhe kĩndũ gĩgwĩtwo buffer nĩguo tũmenyithie andũ aya kaũndũ kamwe
Leo niguo tumenya ni atia. All right. Thank you so much ni tondu wawe aria uratuthikiriria andu acio ni njui ni megwibanga. Aya. Good. Ni njui ni rora mekura iguru twambe tuheo baba niguo tumenya ni atia. Niguo tumenyithia andu mathaa uria tumamenyithagia gika meme kayu ka muingi. All right. Tondu ndirona ni thaa igiri na ndagika inya Kenya East Africa. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati muturire ni ibuku ihingure no kumenya kurithoma nikio kiheo kia goro muno. Na nikio goko NIBS Technical College murutwo ari na mweke kumenya kuhingura ibuku riu ria muturire na kurithoma. September intake ni rathie na mbere kothi-ini ta Hotel and Catering Management, International Hospitality Management, International Tours and Travel, ona Electrical and Electronics Engineering. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogatarugai Campus, na no tuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. Thank you so much ni tondu wawe hau haria uri uratunyitira na mundu gwitwo mzee George Kagima kwina lounge kuria kundu gwitwo PCE Damascus ya mundu gwitwo Wangari wa Kagima na muthuri wake. All right. Sam Peter lounge, all the best. Haya muthuri gwitwo George Kagima ageithike muno. Thoita wa Wangui, good morning manyare na Ivasha Karagita. Ni kwega we he mundu kunyandikire horo wigi kiria ukunyandikire akanjira kundu kuu tugwethaga guretwo. Aya mundu wa kuria kamera iguru ni turikirie riu no tuthie na mbere kuretwo Shikusha andu aria turetha akuria Bungoma na ni njui Ngai no agwituteithia ati guku Western mwana ni wa ithe ti wa nyina mutumia atigaga matigana na muthuri oimaga o uria okire. All right. Ni nderwo ni muthuri ugwitwo Apostle Emmanuel kuma kwa CCI Kilingili nderwo ndetwe uria uikaire he mundu kunyandikire Naivasha njira ya Naivasha na Ikuru nake tumuurie uria kurathie. Aya riu ndera tuhurire mundu mwe thimu no riu nyambe nguhe ndagika imwe tondu mbeca ni ciambiria kuingira. We gutume thiini wa paybill number ni 992727 992727 account name demo wa K amount wikira igana rimwe riu we maundu maku meguikara me chonjo. 992727 account name wikira demo wa K amount wikira igana rimwe maundu maku maikare makiri chonjo kana ni atia. All right. Thank you. Aya 992727 account name demo wa K. Aya makiuma riu ni mbeca. Riu ri mwana wa ithaitu. Jesu ni muriithi. Tongioka. Kora atuikire mukurino ri. Tene. Tene. Mkwanyu mutiarahuraga. Kora tutiarahuraga. Mutiarahuraga i? Okay, hatikire thina ndugake make. Na guku no tukwarahura. Riu ri muriga wa Jesu ni muriithi wa ng'ondu ciake itongioka niguo wegama. No ndagufundithia kaundu kanini. Riu ri karibu sana. We witagwo to Veronica Wanjiru. Veronica Wanjiru. Kuma ku? Mama Thare. Kana gikurino kianyu kiaragio na githweri? Asa. Gikuyu. Riu ri ni ndona twina mwere wa ithe witu mwega. Ni kwega. We witagwo Telesia Njoki. We ndure mukurino. Asa.
Njoki nä rä u nä kä kä akårehe gå kå twarehwo nä my brother worire okä te gwakwa no arä kwa my sister rä u oima kwa my sister rä agä å ka gwakwa no akoretwo agä na thä na wa mwä rä my brother rä u twetanaga wa kä hinganda tondå wa mwanake kä hinganda na nä ndarä wa wairä tu kä hinganda rä u akä ra my sister nä egå ka gwakwa nä arä na kana kanini arä nako magigä å ka nako magä te na må irä tu å ngä magä å ka nako nini magä å ka na tå gä gä ikara nao rä u tå ikara nao rä gwä tuä ka kairä tu kau nä karendwo nä mami wao rä u gwä tuka ndä gacokie no niä ndarä na wendo nä njikare nako tondå nä gakenagia my brother tondå nangä o rå rire okaga gwä kana kau gake nä agagakenerera ona kanyamu na kau agakenerera nä tå gä ikara na mwana nä mwana nä angiire må no nä å ndå wa kå rira nä å ndå wa kwana ta aragucanä rio nä ngä cokia mwana no nä rä a ndacokirie mwana my brother no kå rorie tondå okire må thenya wa må ico okire agäkora gå tirä rä u oka nä ndamwe nä ndatwara mwana tondå å rä a rä u akä ndä rä irie tondå ndathi harä a ndathi wä ra rä nä nderwo rä u no å tigire wä ra å ikare namo rä u nä kä mwä ra atä rä rä reke njokie mwana handå hande wä ra nä ho ndä rarä ra nä ngä gä cokia mwana rä u koguo na njä ra nguhä rä oka akora gå tirä mwana rä nä arakarire na agä thiä nä okire na må thenya å cio nä ndacokire na tå gä ka tå kä arania nake nä ndä mwe ningä ndacokia ndoiga atä rä rä na njä ra nguhä rä å ndå å cio nä wa må hihinyire koguo nä taguo watå mä re ore tondå ndacokire kå u rä ngä rä u no your brother nawe etagwo atä a Gaburieli Gathuka na turaiga nä mwaka å rä kå hä ndä ä yo Gaburieli orire mwaka wa 2008 208 na no kå Mathare acorä ire rå irå nä ndaikara rå irå mwena å rä kå ndaikara na hau Ataram na rä u må tumia å yå rä mwene kana rä arä wakå arä må mä rå rä u tå toä gwake koguo nä athire na kana rä u tå tiå rä u mwana athire kå rå Gaburieli aigua mwana nä ora no gå tondå anjire wate mami witå wathi wate mami witå wa må tenekä kä u nä kä o tå twarire nake kä a må ico må thenya å yå ngä ndathi harä aikaraga ngä kora ndarä kuo tå raria å horo wä giä Gabriel Gathuka na twä na sister ciake haha rä u nä hena å rä a no må kå rå må rä rä ndä renda gå kåhe kanya warerie Gaburieli å mwä re atä rä rä Gathuka witå nä niä mwarä wa nyokwa Veronica Wanjiru na ndä gå kå na nä worire na nä twä kä ra gä a kå rakaria nä å horo wä giä mwana au kuma hä ndä ä yo 208 mwana å yå akä rä må ndå må gima githä tiguo na rä u handå ha gå kä å rarä rä u onake Gaburieli rä nä wega andå makaragia korwo nä maranagä ria na andå arä angä korwo athire magäcemania na må ndå ta Chalo angä amwä rire we Gaburieli tiga wana tiga kå ra ä ka atä rä rä nä mwana wora reke caria må ndå å ngä reke maikare oro harä reke ikare oro hau Chalo witå rä u taria rä rä taria na Gaburieli nä ndaria na må rå wa maitå Gathuka nä tå gwä ciragia må no nä å ndå å guo athire onakorwo no arakaria nä å ndå wa mwana no ngä acokire na thutha å kä o gä twä re kå rä å ikaraga tondå nä tå rigagwo kana nä gå gä kua akuire kana wä muoyo tå tå rä te tå gå carä tie må no tigä twakuona na nä tå kå micaga må no tå korio onakorwo wä harä arä å tå menyithie harä å rä tå tirä na thä na tå menye wä muoyo onakorwo mwana nä athire rä mwana å cio thaici nä må ndå må gima na no acoke å kä agwethe koguo ndå ngä agä rakarire må ndå gwä two Gaburieli Gathuka wetiga maå ndå macio coka må ciä å ka mwarä na your sisters aciari meho koguo makuä te mbere gwä cia Gathuka onire atä rä rä nä araciarä te mamu wao akona rä u eka å ndå ta kau å guo rä u agakorwo nake korwo nä gathiä rä onake agä thiä maå ndå mangä å tanekaga maå ndå mangä nä wega wambe å horere na just consult må ndå ota gå kora andå angä mena mathä na maingä må no kana itiguo rä u akarigagwo we no kana gå thiä na må tumia nona aya rä u rä å ndå å rä a ngwenda rä
ndenda muthii mwena uria ungi we mundu gwitwo Njoki gathuka tamwire kiugo kimwe tondu we niwe wae kona kana no mwire ati kana wagiteire ni kuiyirwa kiirirwo gathuka witu ni ngwenda kwaria hari uri njigua ngumicite muno wi mwana witu wa kihinganda ni ngikwira mwana ni tikurega ndarege mwana ni nderete kumurera na tondu ni akigeirwo ti undu ingiekire ni ngikuhoya tu uke onoko ni ndagithamire Ruiru woka ni ukangora na guku njikaraga ng'enda ni ukangora ni kumicaga muno mwana witu na ni ngwirire nginya tungikuona no njigue ngoro yakwa iganire tu ndaguthaitha tu uke alright ni acio ni sisters ya Gathuka na Gathuka riu ndio ni atia gwagicokire gugithie we ugikiura no ni macamanagia na maundu maingi mo na ndo thiku ici kwena iondo itarathie wega Gathuka angikoni uratoigua please coka na mucii na kuna maundu matarathie na mbere wega na no tugaga mucoge tutiraga andu aya nĩwaiguire maundu marahanĩka matarĩ mega ndaiguire ũhoro wĩgiĩ mũndũ temengire twana twake aratũraga ndiũ kana aiguire ũhoro ũcio Muthoni very sad aroragire twana twake nĩ tondũ anga mũtumia nĩora ũtaneka ũndũ amba wambe ũcokie ngoro nduru na wambe ũthiĩ handũ wambe ũhorere na to nginya mũikari na mũndũ tondũ na gũtigũciaranĩrwo mwaciaranĩirwo kana tiguo chano akone mwarema no ndurekererie mwana wene nduthie no thiucarie no tige gucoka gutura kuwete mwana wene ngoro-ini kare wa muciarire we tiga na andu ene we na we na ndia kone watigwo tiga gutinda ukimaka hena andu angi kwanja mangikwenda muno ndika na igwo guo na kaundu gaka gakuria atiriri society ikuga atia kacharo githe ndu uguo society ikuga atia da make decision na ni thayo waku na ni muoyo waku uragitira ati andu mekuga atia na especially ndari uhoro wigie aikorwo hena andu makoragwo monetio mwaki ni either akorwo mutungatiri kana mundu muthuri wa kanitha no ne gukoragwo nginya na atumia a kanitha tondu othe kana either ni pastor mutumia kana ringi ni mutumia muthuri wa kanitha riu mwenda wa mutumia tondu noguo magitagwo ndari uhoro wigie both genders andu acio undu uria ingienda kuga andu acio ni mathia na ku blackmail riu ndangihota ku make decision andu mekuga atia na we no gukuora akua urwarage cukari urwarage cumbe igata firifiri ni tondu ati urenda gukenia society akorwo ni uraigua to gwika kiundu kiuru na urenda guikara rogu ati na mundu ucio muhenagia andu mwe hamwe please just get a break umagara hanini go for a break handu ha uragane tondu ndirari uguo he kiundu kirahanikire na mutumia akiuma na kahiu mundu gwetwo Muthoni ara gutheca muthuri riu nake muthuri akiguthukira mutumia riu akimunyita niguo ndakamuthece o makeng'ang'ana akimuhurithia ruthingo mutumia akihora no guturite ati na thogothogo no andu magetua andu marema ni marema no amba wambe uthie break just go for a break no ti utindoki uga society kuga atia no mekwaria no bata we ugitire moyo waku ucio nicio ciugo ira ningienda kuga nawe witurire na thayo riu ri inywe ndenda mume mokonio ni gitwero haria mukugera na Ngai amurathime Gathuka wanyu ni tukumuona amen aya riu we nawe mwene bia ndenda gukuhurira thimu oro riu na ndenda we wingire thiini wa paybill number niyo 99 27 alright na bisa ya Gathuka ni weyo na ni njui ni kuharuruka gitwaro muthe chonjo muno 99 27 wikire igana riaku hau uguo aya no twetereire bisa ya Gathuka bisa ya Gathuka niyo twetereire no in the meantime
wewe fange na kengotore gyaku thiini wa 992727 account name demo wa K amount wekera igana rimwe. All right, no mugukima uma nao bisa ne gukorwo agiuka ya gathuka riu wira ni mwatutigira na ithuĩ tukuruta na hatire ona nduru tugwika atia. Good, bisa ni weyo ya gathuka ni uka ringi tugucamithio twacamithio na ikio ringi aiko ni wonete mundu to cio gwitwo gathuka tunengere information teo. All right, no kuma mukuma na withire ni mwatutigira wira na hatire na nduru tukamwitia githeka tukanyuti wi ucio aya ari ni mekwenda magacemanagia na andu aria angi ugathi ugacemania ugakora andu mengi mena mathina maingi muno na ni mahotanire na ni matoririe kaundu kau karatuma wende kugera ngero kana kwigera ngero kaundu very simple katigwo mundu gwitwo chalo riu ati riu utuika mundu ni agutiga ati wambirie kwiyita kogurukaga na charo rajira ati ni aingi biu. All right, nie ndikuona gitumi kia ukue gitowero kana urage mundu uri ungi mundu mware manu gutiga nake nitiguo tage tuigue Filifu Mogo ndehera mugeni ungi mundu gwitwo gitowero Filifu Mogo. Hello Filifu Mogo we mwega. Good morning. Morning too. This is Dr. Manyari from Kameme FM calling. Ni handu ugwikirite igana riaku thiini wa paybill number ya 992727 niho gwikirite niho gwikirite maita maigana maita makinyo matandatu mugwanja wina itanya ririku ngoragwo ndi bundi wa mbao hena gasto haha ndirakagai niko gakoretwo kanjigiriire murigo wa mbeca muno niko urenda tabia cigana uguo guthondeka kanyosto kau kuma igiona kuma ngiri kuma igana ria 20 hau uguo no ngorwo ndikitie riu ri thaici turaria nawe ri hena igana ria 50 ria ingirathimo-ini yaku no nyende urore niguo tuthie na mbere. Thimu yaku ni yatajikana ni gaturururu ni yatachi ti tururu aya ndukindorere werora icio ingi ciothe utige nacio urore ya M-Pesa na nima riu ni igana ria 50 kana 150 igana ria 50 zingira riu ri cingioneka ingi no wike kaundu no njike kaundu aya wategetura icio ndatigana nawe ri ingi 150 ni ikuingira mathengiu muno aya icoke 50 he ingi 50 ingi iguka ukwenda twikirire u no twikirire mutumia mwena ucio wa Naivasha congratulations and God bless. Thank you muno. Ni uri waria mbeca ringi gwa Kameme asa aya riu wendo gibanga nacio. Thank you ma. All right, ucio ni mundu gwitwo Philip Mogo na Choncho ndenda nawe gugutuma oho thiini wa paybill number 992727 account name unyandikire Demo K 992727 account name Demo K amount wikira igana rimwe. All right, andu akora Kenyatta Road ndamugeithia muno na ngeithi cianyu ona cio no cianginyira haria kundu gugwitwo Mudabadis Place on Tuesday. Poleni sana ni mwa lucire muiritu wanyu ugwitwo Lilian Wanjiku na all right, poleni sana Ngai witu aromugiria maithori. Riu ri undu uria nguga ni atiriri he kundu kuraiwo muno tano tau ni njiguire anga kundu gwitagwo ndikane kukugwirirwo anga kuraiwo na tondu andu ni mathia magatukana ri andu ni magitagira indo ciao na njira tofauti na iwe itura riria na guku kundu gugwitwo Gatundu North he andu maiyite makorofea makirogwo magikua. Riu ningi anga he mwanake ungi ningi anake angi ningi maracemania na mundu akiuma thoko mubaru akiuma thoko maramuhura maramutunyaga shopping na gathimo gaturururu makirwo mutinjokerie matiacokirie
Riu nao ni maragikirwo guo kwina kiundu kiu gia o mundu he uria agitagira indo ciake mundu gwitwo Nungari. Riu andu ni mathukire no menya andu ni matukanire riu anake acio riu he anake aigana ona marogetwo itura riu kuria Gatundu North ni mundu kwa indo na moyaga na matharau uthia ugakora mukorofea waku uragethwo ni ta mundu mwahaindite nake akagetha wega na agathie. Imagine ginya maiya ginya thumu especially itura ria andu akawira ni mukwenda mukania anake area iyo ti andu mena mitugo mega na riu ithe ndukuona riu andu acio maracoka kurehera andu thina matwarwo thibitari andu mekage harambe na ni kuiya waire na ti kuiya ati kungiguteithia andu ni mekwenda mekanyire. Ageni akwa ni makinya muriega turega muno uhoro wanyu ni mwega biu riu he handu twanonana ni murahana familia maybe wana tuona tumite kuria Kamongi ni mwananyona handu tukuona ko ha TV-ini riu nona na ni mukinyona ni ndimuonaga niki ndirarigwa andu atwonanire nao anyway karibuni sana maitu witagwo Margaret wa Boimosani kuma ko kuma Kamongi Gatei uyu mwinake no uyu ni murata murata muthuri wa itura murata muthuri wa itura na murata we witagwo muthuri wa itura ni njitagwo Joseph Mariga wa Kiari Joseph Mariga wa Kiari Mariga mumbete ku Gatei Gatei bara ni mwathondekeirwo acha na thina muno ko ni kwao ni gwakururia ni mumwirite ni itura na giokaga tugieterere tondu riri no hindi marakiingirire tugieterere uria gugithie haya Mr. Kururia mheshimiwa Kururia Gatei ni ndonire bara ihwera ona ni Facebook-ini ngari igakwama muno ni wewe haya riu ri tutigena icio icio ni kario ni gatonye mande Wambui wa Macharia ndona nginya wina fairo no uyu urite ni Mwangi Solomon kanyambo kau baria nako Mwangi Solomon no hariwe ni mwana wako wathiria atia oimire mucia Kithii mwaka uriku na mwaka wa 2018 2018 okay niguo rire Mwangi ari o mundu mugima ni mundu mugima wekite iti na ageka makanika koguo ni erutagira wira hindi iyo niguo guthia atia riu oimire muci na riu thutha ucio ndacokire ringi arutaga makanika ko erutagira kahua sukari kana kahua west hau ndianyitire wega tondu tini ndamutwarire ni twaririe na uria wamurutaga no tini hau ndiathire niki giki kia ino yuma bahasa yake ria ni mbica yuma ho ha mbica ni ya bata muno mbica ni ukunengerete gitowero sawa riu turari uhoro wigie mundu gwitwo Mwangi Solomon uria kwao ni kuria Gatei Gatundu North ka Mwangi na nyina haha Wambui wa Macharia na muthuri wa itura Joseph Mariga na mwana uyu worire 2018 kuma 2018 nginya thaa ici turona tari miaka riu 5 niguo ni 5 na agithie fiu guciarwo kwa mundu gwitwo Mwangi nire aciaritwo 1990 ucio ni mundu wina miaka yake 30 ki 33 hangu 33 koguo akiura ari o mundu mugima ari mugima aikaraga kuu kahua yoroiga aikara kahua nerutari ni arigiriire agicoka agiuka mucii oka mucii aikaranga riu niguo oimire mucii agikura na riu niguo atacokire ringi na agithie biu na agithie Mwangi Solomon riu weciragia niki gwathire riu ndimenyaga ni atia tondu riu aria manjira thutha-ini ri manjira atia anga mamuonire thutha-ini aria maigaga mamuonire na guku ruiru ri moigaga ati mamuonire akiungania macuba riu uhoro ucio ukihingica muno
no niĩ ndioimire ndĩmuonete hakwa. Mũthuri wa itũra wewe ugwire atia? Niĩ rĩ ndona mũtumia ũrahinyĩrĩrĩka rĩ nĩ ũndũ wa mwanake ũcio wake kũra rĩ ndathire ngĩmũkora ngĩkĩmwĩra tondũ mania rĩ ndĩroria atĩrĩrĩ wewe waiguire mwana ũrire atia? Mwanake ũcio wake rĩ oguo rũgano rũhana rĩu rĩ nyina wa Mwangi enda wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na weyũmĩrĩria rĩ Ngai nake nĩ egũka. Chano ndenda kũmenyithia andũ aya ũhoro wa Cheza Sita. Ũrahũra star 675 hash, wahũra star 675 hash ũrũmĩrĩre makinya wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 cithobocani ũrĩa we ũkwenda. Amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob. Rĩu kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrĩrwo maita na 5,000. Na rĩu ũririkane hwainĩ kwĩna BD boost draw ĩrĩa rĩu wathaka maita 3 rĩu ũgakorwo gĩkĩrwo BD boost ya 100,000 Kenya shillings. Draw ĩkagwo hau ũra star 675 hash maũndũ maku maikare me chonjo. Rĩu we agĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi mũthoni ũrĩa kaũndũ kangĩtũma ũtheke. Aya Mwangi Solomon arutaga wĩra wa makanika kũrĩa kahũa tũtuĩka nĩ kahũa west kana nĩ kahũa ĩrĩkũ no nĩ acokire agĩcoka nĩ onekire taro ya macuba nyina egũkũ Mwangi we nĩwe tũretha. Alright, in the meantime nyambe ngũbangia oro rĩu na kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca 350,000 Kenya shillings gũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 992727 992727 account name Demo wa K. Tũthiĩ mwena ũrĩa nyina wa Mwangi ndenda warĩrie Mwangi ũikarĩte hau. Tena mwarĩrie mwĩra Mwangi niĩ nĩ niĩ mamu wanyu wa mbũi wa Macharia tumĩte kũrĩa Gatei kũrĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩyumĩria angĩkorwo he mũndũ ũyũ Mwangi nĩ atũmenyithie kũhĩtũkĩra gũkũ gwa Kameme basi. Niĩ Mwangi niĩ nĩ niĩ mamu wanyu Margaret wa mbũi wa Macharia na ndĩ gũkũ nĩgetha nduĩke wa gũkũrora tondũ nĩ ngerete njĩra nditũ ngagwetha kũndũ kũingĩ o kũrĩa guothe ingĩkorwo ngĩciria. Ona rĩmwe andũ manĩrĩirwo atĩ marorete gũthikwo nĩ thirikari no ndakinyire handũ kinya ngĩaga toro na ngĩona nĩ wega thiĩ ngarore no ndionire. Ũguo ndĩ haha nĩ tondũ ngoro yakwa nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ na thayũ. Ona ingĩaria ciugo 2 kana 3 cikwĩgie no njiguaga ngoro yakwa nĩ yahoteka. Ũguo nĩ ingĩkena korwo no ũgĩe na ihinda ũtuĩke wa gũcoka mũciĩ nĩ tondũ nĩ tũgwethete na njĩra nyingĩ na njĩra nditũ mũno na nĩ ingĩkũhoya ihoya tu o ta ũrĩa wanjĩrire atĩ ndorete kũrera ciana ndĩkie na nĩguo hurũke. Rĩu ũrona ndakinya kũrĩkia ndiagĩire na rita rĩa kũhurũka nĩ tondũ ndekorereire rĩu ngĩciria mũno ũhoro waku nĩ tondũ gĩkeno gĩakwa kĩarĩ tũtũranie matukũ mothe na kinya o rĩrĩa Ngai agatũkinyĩria. Ũguo nĩ ingĩkũhoya na gĩtĩo mũno atĩ biũ ona angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie kana ũkĩhĩtĩrio nĩ angĩ ũtuĩke wa kũmarekera na nĩgetha tũtuĩke a gwĩturanĩra thĩinĩ wa gĩikaro gitũ. Amen. Amen. Aya Mwangi ngwĩciria thauti ĩyo nĩ yakinya kũrĩa ũrĩ. Nyina Mwangi atĩ Mwangi akwĩrĩte rĩu wĩ hakuhĩ kũrĩkia kũrera ciana atĩ hurũke kũringana na ũrĩa anona rĩu mathĩna marĩa ũgereire. Na ciana rĩu nĩ warĩkirie kũrera? Rĩu nĩ cirĩkĩtie nĩcio nĩ ciarĩkirie cukuru. Ũguo njĩra nĩ ciarĩkirie. Rĩu namo mathĩna rĩ makĩambĩrĩria. Pole Ngai witũ arokuonekanĩra. Nyina Mwangi niĩ ndĩrĩ gwĩta nĩ tondũ wa Mwangi. Ndĩronire mwanake wĩho tũrarehire mũthenya wa Saturday wĩho warĩ na macuĩrĩ maingĩ. Ndĩramuonire. Mwanake ũcio aikaraga githaka. Ta mwanake ũrĩa watũraga etemengaga Bibilia-inĩ. Kũndũ magathi magakana kũu githaka nĩ ta gũikio na kĩano. Na mwanake ũcio nĩguo oneke wĩra turutĩte nĩ wĩra mũingĩ mũno. Na orire nĩ tondũ wa kwaga mwĩhoko. Ona rĩu anga nĩ rĩu gũtirĩ kũndũ kwao. Rĩu agĩkĩũra. Nona nyina arakuire o akĩmwethaga. Na ona ũyũ no ũguo baba wao nĩ akuire o akĩmũhoyagĩra tu. We ndũgũkua.
ndigukua ni ugutura muoyo ndenda uge nie ndigukua ni gutura muoyo gutura muoyo nganage mawiko ma Ngai niguo Ngai bas ndenda ume na mungeithaniria gatei ni mukindehire tuna nathi kuu witu gutire hawatathi ni hari mundu wetagwo Pastor Kife wa mwaniki ni akuire ni ndamwona aikaraga Gatukuyu ucio ari wa haitu hau na twareretwo hamwe ni watumire ngoka kuu gatei kwari base one base kwari base icoka ngirehwo no wakabura bado no wa haitu ndio miaka ya tene ni ya haitu acio ni itura ritu ya murathi tani ni andu tuikaranetie turiganitie gwa Kibe nikuo twaikarangaga tene na muiretu wao okay rathimoi muno ithuĩ twakena maninyarĩ na nĩtwacokia Ngai ngatho mũno Ngai atũrathime thank you aya rĩu rĩ acio nĩ andũ a kuma kũrĩa Gatei na andũ a Gatei mũgeithĩke mũno Kamwangi othe na anake mũmarĩrie mũmerere indo ciene kuoya kwanyu nĩ kũrĩa tũmwana tũkaga kũgetha indo kũiya indo rĩu tamaka maracoka kũrogwo ndĩronire aiguire ũngĩ atĩ rũrĩmĩ rũroimire rũrakinya haha muthie mumere indo ciene matige niguo rũrĩmĩ rũrakinyĩte haha mũthoni ngĩigua rĩu andũ mekwendwo mũndũ amenyerere tondũ andũ me style tofauti cia kũmenyerera indo ciao he mũndũ ũikaraga na mĩguĩ he mũndũ nake ũthiaga gekĩra CCTV na electric fence he nake ũngĩ ũthiaga na haha kĩanda na gũthiagwo hau kĩandu tu magagũkorai he mũndũ ũkoraga Charo no akũrĩa macaku athiĩ agakũnengera nyamũ ciake cia gũthũca we wathiĩ woya kĩndũ rũrĩmĩ rũkaigana ũũ aya na kũu kwanyu nĩ njũĩ indo itiyagwo gũtirĩ mũndũ nĩwona haha kabiti ona maembe mangĩrua magwe gũtirĩ mũndũ woyaga nĩwonaga makara makoragwo hau bara mũthoni nĩ ũrĩwona gũtirĩ mũndũ woyaga andũ a gwitũ nĩ mekwendwo mekanyĩre tondũ rĩu maracoka makarehera aciari thĩna. Alright, Alex Jamii Pishori Rais ndakora waria Kinyuzi Mwea Kush Plaza building manĩrĩirie njanjo. Thank you mũndũ gwĩtwo wakora waria no waria akoragwo Kinyuzi Kush Plaza. Asanteni sana, God bless you. Twetereire andũ meha nĩ twari na mwanake twarehire muthenya tumwite mwanake no nĩ muthuri we atũrĩte thetwo na nyina nĩ mũkũririkana arĩ cancer survivor na nĩ mwoire ikinya rĩu na njokerie ngatho nginya mheshimiwa maitho gwĩtwo Beth Mugo onake kwanja nĩ ndirikanaga aigua ũyũ nĩ cancer survivor nĩ acokire akicoka mũhuko na agĩsupport mũtumia ũcio akĩrĩha nyũmba mĩeri igana ona o hakuhĩ mwaka yarĩ mwaka na andũ makĩruta ing'oto nĩ twahotire kũgũra mũgũnda kĩa ciringi 400 na tũkĩambia kanyũmba karĩa gatarĩkire. Mũtumia ũcio unfortunately nĩ aracokirie arakua. Nĩ mũkũririkana mũtumia ũcio atũrĩragĩra akĩnjĩra atĩ harĩa aikaraga ndarĩ nginya handũ ndarĩ kĩoro. Koguo tũkĩona nake Ngai rĩ akĩona we tũtigũkũhe kĩoro tũgũkũhe nginya nyũmba. No rĩu nĩ aracokire athikirwo mũgũnda-inĩ o ũcio wake. Rĩu mwanake ũcio ndenda oke tũmenye nĩ atĩa. Mũndũ gwĩtwo Gĩtowero ũmũthĩ ekũrĩa Delview Annex nĩ ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ mweri 12 Gĩtowero ekũrĩa Delview na mena kamoko mũndũ gwĩtwo na andũ a mũgithi we John wa Wangari the youngsters na Gĩtowero nĩwe gũkorwo MC etiguo Gĩtowero na Karo Bathaniki areka nĩ ndona aya rĩu mũndũ gwĩtwo kamoko nĩ mũgũkorwo nake na kĩnanda mũrĩega atĩrĩrĩ mũhorere oro ũguo ndetha kwamba gũkũririkania we mwene kĩng'oto ũrĩa ngũtũme thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 992727 account name Demo K 992727 account name Demo K gicokereria rĩu tũroka kũnengera andũ ing'oto ciao nĩ ndĩrona andũ a kũrĩa nĩ girigiri
Okay. Aya, niki mundu gwitwo Charo uroria no ngari. Aya. Neke twarie na mundu ugwitwo mwari wa Wandeto. Mwali wa Wandeto. All right. Mr. Gito no ashikire biũ rĩu. Mwari wa Wandeto we mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Chimuru. Marĩtwa maku wĩtagwo? Mary Nyambura Wandeto. Ndeciria Wandeto nĩ baba wanyu hihi okorwo nĩ ndahĩtia. Kana nĩ mũthee? Nĩ baba witũ. Rĩu wĩkũ? Ndĩ mwena wa Embu. Na rĩu rĩ, niĩ nani ndĩ gũkũ gwa Kameme. Ũyũ mũraria nake nĩ maninyarĩ, reke ndige gũtinda ngĩkũhũrithia cenga, na nĩ njũĩ rĩngĩ ona nĩ ũranyona TV-inĩ, rĩu ndingĩhota gũkwĩhitha ũrĩa rĩngĩ kĩengei ahotaga kwĩhitha. Nĩ wamenya rĩu ndĩkorwo ĩ TV-inĩ, rĩu nĩ njũĩ nĩ ũranyona. Tũthiĩ na mbere. Ndakũhũrĩra thimũ. Ngwĩre we congratulations tondũ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũtonga ũratonga hatarĩ itherũ. Mbeca rĩu. Tondũ ciringi 150 rĩu ciĩ thimũ-inĩ yaku ikĩingĩra thaa ici, tamba ũrore. Cia nĩ ndeto cia kĩrĩa stories za jaba. Ngai nĩ ndaciona ni we. Cigana? 150 wewe ukaini kĩroko kĩega ĩ. Kawaimĩte Nyĩrĩ we? Asa nĩ kandaikarĩte kũguo matukũ manini. Nĩ kandaikarĩte kũguo matukũ manini. Na ndũrĩ ũrokĩra wega we? Ndĩ mũkĩru. Rĩu rĩ, hatirĩ thĩna ona okorwo ndũkĩrĩte wega rĩ, mbia nĩ ciaku. Icoke ũruta ingĩ wĩkĩrĩrwo 150. Ucoke rĩu nĩ ũgũcoka ũheane kanamba wĩkĩrĩrwo 50 ĩngĩ. As simple as that. Congratulations. Thank you. Rĩu rĩ, ko ũtaretĩkia? Ndirĩ ndĩretĩkia. No nĩ wona mbia ĩkaterĩrĩ nĩguo wĩtĩkie mbia icio nĩ ciama. Rĩu ndarenga thimũ ũgũre kĩndũ. Kana ũtũmĩre mũndũ thaa ici, tũmĩra mũkũrũ kĩndũ. Nĩguo ngwĩka. Tũmĩra. Rĩu ona rĩu ndũrĩ ũretĩkia? Wĩ handũ TV-inĩ? Ĩni. Nĩ ũranyona? Ĩni ndĩrakuona hau ni. Rĩu ũgũgĩkwo atĩa? Ndwambe ũgũre kĩndũ na mbia icio. Tũcoke twarie ithaa rĩngĩ. Aya, renga thimũ. Sawa. Renga thimũ rĩu ũhote gwĩka. Ta renga thimũ. Alright, ucio rĩu reke ambe ndiũĩ kana ona mũndũ nginya ũramaka nginya ndaretĩkia na nĩ aranyona. Kebange mwena ũcio. We nawe ndenda wĩbange na thĩinĩ wa kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa 99 27 27 99 27 27 account name Ndemwake. Mũrĩega? Tũrĩega. Charo ndenda nyambe ndirikania andũ ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũrĩa ndamwĩrĩte ũhoro wake. Mũtumia wokĩte gũkũ wa cancer survivor na mũtumia wahutire ngoro cia andũ aingĩ. Mwega muno nĩ acokire akĩhurũka. Unfortunately ahurũkire mwaka ũyũ kĩambĩrĩria-inĩ githĩ tiguo? Mweri wa ĩtatũ. Na nĩ twatigire twagũra kamũgũnda gake na nĩho arathikirwo. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Rĩu rĩ, inyuĩ mũratwĩrorera, rĩu twĩna andũ ake Charo ta mũrĩ kamwena ũrĩa, tondũ he mũndũ itarona. He mũndũ twarehire haha ũrĩa wethagwo nĩ mamu wao na mwake gũka nake nĩkĩ? Nĩwe ũyũ aturĩtwo akagĩra ndamenyeka. We nĩwe? Ĩni. Ndaturirwo biũ. No ngari nĩ arutĩte wĩra. Teka taruta ngobi ĩyo. Ndĩroigire ũthondekwo. Sawa. No ndireciria atĩ nĩ ũgũthondekwo ũguo. Ngari ugire no ngare biũ yuke kĩndũ kĩega. Nĩwe ũcio rasta. Ahanaga githaka. Rĩu njuĩrĩ mũratwarire kũ? Twatigĩire ũrĩa ũramĩenjire. Alright, niĩ ndiakiugĩte ũgĩthondekwo wega ũguo rĩu ningĩ ũkĩagĩre ningĩ ũguo. Rĩu nginya rĩu nĩ ũrĩ andũ? Ndingĩheana ũhoro wa andũ. Rĩu kũringana na ũrĩa ũhana rĩ, ndĩrakĩona nĩ ũkũgĩa mũndũ. Kana ũhoro ũcio ndũwendaga? Ti mũru. Aca. Rĩu ũkĩrĩ sawa mũno. Kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩa your sister? Nĩ kĩa my sister. Na nĩ mũthiĩte ũguo kũhanana. Rĩu rĩ, rĩu andũ aya ndenda mũndũ gwĩtwo Gĩtowero ũnjarĩrie mũndũ gwĩtwo Nũngari
mwiro kioroha andu aya twari nao muthenya wa Saturday na nie ndi mukenu wira uria turutaga ta njanjo riu rimwe no wage mundu kuririkana muno no riria ndona mundu ta uyu ri ngamenya ni atia twaririo uguo na ithu tukiuga na no ngari mundu uyu athia athondekwe kwate ing'otore ni mwacia mukiire gabio riu ni mwe chonjo chonjo riu ri njuria kiuria ri yes nwe muturire mundu ni athia ugacamania na mutu nginya wina kagoti kega muno getagwo 3 button riu ri tajira atiriri tonu wainukire waiguire atia ndiguire wega muno ndakenire kuhiriria microphone ndakenire fi wenu wethagwo ni mamu wanyu witagwo atia tagwo Godfrey Chege Chege na mamu wanyu arehetwo ni wenu warehete mamu wanyu Benson Dishokaraja yes oni warehete ndenda kiria wenu warehete cucu wanyu yes mukaga gwetha Chege tukaga gwetha Chege yes haya riu ri Chege ni mwaki muri uria gwathire Chege ni amenyire amenyire turi haha nja tuhurire cucu witu thimu akiuga marie nake akimuria guka turaga ati akimuna ni athire kuria mamu wanyu athire riu hau no amenyire turi ona nyu haha nja Saturday na akirira muno ndamenya cucu witu uria uciarite papa riu tu ni moine na cucu witu wa kuria gicagi kuria kina ngobu riu cucu akiuga ati haya goce ni oneka no twarie nake riu cucu aneo thimu marie na cucu uria akiuria guka hana atia riu guka witu wa kuria kina ngobu akimoya ucio ni athire kuria mamu wanyu athi kuria mamu wanyu athire hau ni ho amenyeire ati nyina ndariho na akigireka muno no ni agicokiria kihorera ngoro koguo acokire kumenya ndeto ya mukoririo ro uguo ya mukoririo uguo ateregereire ndiendaga kumwira no ni akimenyire riu Chege abonyite kanyamu gaka ana gacifuyo to ni njui maithori makirio maingi rira wikari utai na gakobia Chege andu mone uria huritwo nginya kati na poleni sana na mamu o akuire tukigeragia gwetha wagiriru uri ukoneka na undu ucio no amuhinyiririe muno ni gwenda ucaria handu ngoro-ini yaku wiyohere na thimu ni gwenda iki ati kamwiria mahoretie thimu mundu gwitwo okane yathie alright aya uguo niguo kwari na ndĩrenda kwamba gũbanga we na kĩng'otore thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa nĩyo 992727 tũgĩcokereria 992727 account nĩ mũkũnyandĩkĩra ndemwa ke amount wĩkĩra igana rĩmwe 992727 account name nyandĩkĩra ndemwa ke amount wĩkĩra igana rĩmwe ngĩcokereria andũ rĩu moke mahetwo ing'otore ciao 350,000 Kenya shillings. Alright. Mwale wa Gacomo ni ndakuona. Haya, na mwale wa Gacomo report yo twarie na wahianyu, riu wahianyu agwikirire niguo nani ndimikore kana riu guku thiini. Alright. Riu ri Chege. Riu ndeto ya gutwaririe atia? Ndio kuhiria microphone. Ni ndatirikire muno ngoro no ndakiugire wendi wa Ngai ndugaruragwo. Gĩkiuga Ngai akĩmũiga handũ hega rĩngĩ nani no tũgakinya handũ tũkonana. Na he kaũndũ ndaiguire pastor ũrĩa mwarĩ nake oigire atĩ woigĩte atĩ mweri atĩ werathĩirio kiuga atĩ mweri wa ĩnana. Nĩ ndarĩ na mahoya mũno nĩ ũndũ wa gũikara mathĩna-inĩ marĩa ndarĩ no nĩ ndaiguire thĩinĩ wakwa ndarĩrio nĩ Ngai atĩ mweri wa ĩnana ndĩ ũndũ ngagwĩkĩra. Mweri wa ĩnana rĩu ona rĩrĩa mokaga na kũu maaria ndamera twetererei Ngai nginya mweri wa ĩnana rĩrĩa ũgakinya rĩ nĩ hakagĩa ũndũ Ngai ageka. Rĩu ona mũthenya ũrĩa pastor angĩraga rĩ nĩ ndakoretwo ndera mũthuri ũmwe hau ngamwĩra mweri wa ĩnana ũngĩrĩkia gũkinya hage atĩa kana atĩa rĩ kĩrĩa mũndũ agakorwo nakĩo rĩ akanjikĩria akorwo nĩ tigiti nyone nyambe nyume gũkũ tondũ nĩ kũremete ũrĩa kũngiumĩka. Na Ngai akĩhingia wendi wa ngoro yaku mweri wa ĩnana. Twĩ mweri wa ĩnana tarĩki 3 rĩ nĩguo ndaigua mweri wa ĩnana rĩu twĩ mweri wa ĩnana wĩ gũkũ kwa njanjo mwĩna andũ anyu na
Nĩ wagĩthire ũkĩonio harĩa mũkũrũ agĩthikirwo? Ndũrĩ ũratwarwo? Nĩ ũgũtwarwo nĩ mwanake ũyũ? Nĩ agũgũtwara? Hau nĩ wathikirwo? Na mũgũnda ũcio nĩ wanyu? Twagũrĩire mamu wanyu? Koguo kũu nĩ kwa? Kũu nĩ kwanyu? Na kanyũmba nĩ twageririe gwaka nginya harĩa gakinyire? Gakinyire ha mũrũ wa ithe witũ? Nĩwe ndĩroria. Kanyũmba gakinyĩte rento? Aria ũndorete. No rĩu kanyũmba gambĩte gũkinya rento, no thaa ici he mũrũ wa nyina nake kena kĩci nini. Rĩu maina nĩ auga cũcũ rĩrĩa arĩ muoyo gĩakwo nĩ agwetaga kau kanyũmba gaka no gaku. Rĩu araugire kanyũmba kau atikarĩkia. Karĩkia ona no akabomore. Atĩ ũrĩa ndagaikara Chege. Na tondũ hena space rĩ nyarĩrĩ nĩ twakire Chege kanyũmba gake ka rumu igĩrĩ ka mabati. Aya. Rĩu na bara rĩ tũtigane nayo. No nĩ Chege na nĩwe watũmire tũgakĩgũra tondũ nĩwe wokĩte. Rĩu kĩrĩa Chege tũgwĩka atĩrĩ tũkwambĩrĩria gaku na nĩ ndigagwo andũ mathumbũrana. Rĩu mbere kamũiria mathumbũrane rĩ nĩ hararĩ kĩndũ ta kĩu? No kwa andũ ta ũcio? Anyway ũndũ ũrĩa ndĩrenda wathiĩ atĩa Ngai mwathani eka riboti ũkũnengerete nũ Ngai ndingĩkorwo ĩgatete. Aya twĩna mũndũ ũyũ mũthuri ũyũ gwĩtwo Chege na nĩ wakĩigua ũrĩa gwagĩthire na tũreciria ũhoro wĩgiĩ Chege kanyũmba kau ka maitũ no tũgwaka kangĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Na Chege ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra we wecoka rĩu githĩ ndwacokire na mũciĩ? Rĩu ndĩ mũciĩ. Rĩu no ũrekererie rĩu hau hamathe rĩu haikare ũguo? Ndingĩharekereria. Alright, rĩu tũgwĩka rĩ niĩ ndĩrenda kwaria na andũ na nĩ njũĩ andũ o arĩa twagũrĩte nao kamũgũnda kau Ngai no akũmateithia na twĩke rĩu ũrĩa tũngĩhota. Onokorwo nĩ he nyũmba twĩrĩga gwaka nyũmba njega mũno kambatie na mahiga kidogo wacoka ũkamĩaka na mabati ĩgakorwo ĩ kĩndũ kĩega nĩyo ndĩgũikara. Koguo tũgwĩka rĩu mũnyitane kĩrĩa gĩkuoneka twake. Ta he nyũmba tũrakĩte no ngari ĩrĩa twakire Junja rĩ ya cũcũ ũrĩa tũrakire oro rĩu rĩ tũrakire nyũmba na nyũmba ĩyo rĩa tũkambatia na mahiga ĩgathimindwo coka kũngĩ tũkambatia na mabati. Kanyũmba kega mũno thĩinĩ gagacoka akahũrwo plywood thĩinĩ na agekĩrwo ceiling. Mũndũ ũcio ndetũrĩra? Alright, rĩu we mũthikĩrĩria ũrĩa ndenda twĩke Chege koguo no wende ũngĩona handũ ũngĩikara? No nyende. Alright, ndenda kuoya namba ĩno rĩu thĩinĩ wa we angĩkorwo nĩ ũraigua thauti ĩno ndenda ũtũme kĩrĩa ũngĩtũma. Mũtumia ũcio tondũ endete nĩ twamũgũrire mũgũnda twake handũ hangĩtwo ha mũtumia ũcio 0703 314 025 0703 314 025. Na mbere tũrahũra nĩ 0703 314 025. Kĩrĩa gĩkuoneka tũthiĩ mwaka ũcio kamwaka kau kambĩrĩrio na ihenya no korwo nĩ arumire twake yambatio na mahiga ĩhũrwo mabati tũrĩkie mũndũ ũyũ one ha gũikara githĩ tiguo? Na Chege nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima na he hĩndĩ ya wahunjagia tene? Ngai nĩ acokaga agacokereria mũndũ. 0703 314 025 0703 314 025 0703 314 025. We kĩrĩa ũkuona ibati rĩaku thimiti yaku kĩrĩa ũkuona mũcumarĩ waku wĩkĩre tũrĩkie ũhoro wĩgiĩ mwako ũyũ. 0703 314 025 0703 314 025. Kĩrĩa ũrĩ nakĩo ibati mũcumarĩ waku thimiti rũbaũ rwaku tũrĩkie tondũ nĩ twambĩrĩirie thabarĩ ĩno na kamũgũnda keho rĩu tũrĩkie rĩu kaũndũ gaka 0703 314 025. Kĩrĩa wĩ nakĩo
mundu wa ngiri 2,000 550 igana kiria wina kio wikire thiini wa 0703 314 025 0703 314 025 mundu gwitwa Chege riu ri atea indo wahunjagia wahunjagiria ku ni hunjitie matura kuhiriria ngoretwo matura koguo he indo wari muhonoku kuhiriria wahunjagia ku ne Nyahururu ne hunjitio na Gitari ne hunjitio na Mombatha ne hunjitie matura maingi na riu mucukani mwacokire kwananira ku na bara tu ya mucukani muno magerio no maya mama thino gekoraga ona wahunjia nduri ni kuinukaga ona wahunjia nduri gikino uthia ugekora nakio yani nduri muciuka uga ati gukwa inuka ni kwanyu ukonaga nginya gikeno kiu aria angi makiinuka kwa we nduri handu kaigua uri omuhatiririku tondu kanyumba gothe urenda no gagukomba ogikua ngoro na riu ri nona Ngai ni ukite na ni ukite riu hena kagunda ni ukite handu ngita hanyu ni ndirakena riu ri andu aya maraguthikiriria ri no mere no nyende o maririo mere mundu oikona ivati riake akuhe no hoe tondu no amenya riu urakorire nginya mukuru ni athire ni athire ungikorwo na kaundu angindeithiriria na kwa ivati riake ivati mucumari uguo angikorwo na kio na korwo ni gathimiti no anjikirie no nyende tu na ningi ikare ota mundu na hote guikara uria Ngai angikorwo ahaririirie uguo mundu wikanyamu gake angijikiria na gutire mundu tacemanagia na maundu gutire mundu tacemanagia na mathi ni maritu muno all right riu mwanake uyu riu kana muthuri uyu ni twacema riu niwe wethagwo ni mamu wao unfortunately nyina nakuire matakionanite na riu thi mucumari waku kana ivati riaku ungerekera thiini wa 0703 314 025 0703 314 025 mundu tungihota gukorwo tukimunyitirira na mucumari kana ivati niguo tukorwo tukimunyitirira atiguo all right na channel ndenda gutangathira andu aya horo wigi cheza sita urahura *675# *675# namba ciaku cia munyako ciikire urumaniririe na riu haria ni ugucoka wikire amount gatagati ga 20 shillings ginya 1000 shillings ucoke riu haria wikire pin yaku bas were ukirio kuigira gikuhurwo maita na 5,000 na draw ikagwo hau *675# wakoro we mundu wina bia no ndikane kwina BD boost draw ile gwikirwo thaa 3 cia hwaini akoro thakite bakiri maita matatu wewe ndani ya BD boost draw hau ni hega all right thank you na mundu ogwitwo aya thank you ni tondu wa mundu gwitwo Anthony njokere na be ekana thika udaga twara niiki undu giki ri charo no wathie nako all right karagwa ginya namba hiro all right riu wewe kire kindu giaku hau ino kindu giaku hau thiini wa thank you ndakona thiini wa na beno tunyitirira muthuri ogwitwo Chege Mr Chege 0703 314 025 0703 314 025 mundu gwitwo tagwo Beni Disho yes riu ri mama wanyu ri riu okay kuma ihinda riu muikaranitie nake urona riu hana atia ni mundu mwega kiria ri nakio ni na matarania maingi muno ma ku araturaga tono igwa mundu ndarari na nyumba ya mundu ari hagaruga ati ni nyumba araikara araikaraga nja ndaraikaraga nyumba araikaraga menyorine kuria kwa mathai koguo riu ni ukaigua tu na menyorine Erika menyorine menyorine ndai na rentira kuria mathai maikaraga kuria mathai maikaraga ri riu nake agathia agacaria handu agacaria kimunyore gya kunika tu takaurirwo ni mbura iki iguru turomia na gutiri kindu araikaraga githaka riu ukaigua tu na story nyingi muno all right cia kuria gereire aya na nokio no njokerie muno kamembe ngatho ni haria murutite anungari nawe na njanjo yothe timu
na njohoe mundu wothe ungikorwo na kindu giake gabati na andu tumwakirage na hake ha guikara na mundu ungikorwo na kawira angimuteithia nako tafadhali njugire mitambo-ini amwitire na riu ona angenda kunginyira no hene namba yakwa ria anginyira akimwitira kawira. Aya riu atogwika tutikuheana namba yaku haha sawa tondu kwina fraudsters ni aingi muno makorwo maraingi koguo we horere uguo mundu wothe wina kawira angienda gwitira mundu uyu ni mekunginyira kana makinyire no bari niguo tumenye ni atia. Alright. Itangatho ria mwisho ndigakiririkane ria mwisho ndigakiriganirwo we akorwo ni ukwendaga riu ikingotore pay bill number ni 992727 992727 account name Demwakei. Alright. Thank you. 350,000 Kenya shillings up for grabs. Then you are 992727. Anko. Riweri koguo uyu yaniko wa muthuri wa mwanake uyu. We wa guciarwo ri 67 1967 ngoria kiuria ni uri wegeria kihiko ikarema ndigeretie no ni he mama dagite nake na tuona tuna uguo na agatigwona twiri uguo ni tukirio tu twathire ku atiari na tuna kigia tungi twiri wamwete na twiri na tuna wamwete na tuna na yo kiongerera tuigana twiri tukahiga tuigana akoragwo ku ndamutigite itura ria Kasuku etagwo Bethi no wende kuona twana tu no nyende ni mwaka uri ku hindi iyo tene ni myaka ta oyo daumire ngitiga mukuru tari uguo 2017 2017 no twina kindu myaka 5 6 tiguo no makiria nene imane nene hete alright koguo twatuciarite mbere okay alright na reke wa mbere twambe tucarie handu ukigia handu haku ini gwirire maundu ni mekwagira ona riu nginya uri hana alright Chege ungienda kumuteithia na ibati riaku ikira thiini wa 0703 314 025 0703 314 riu ni nguona ta mathaa maitu ni mathira riu tondu ni thaa 3 na ndagika 1 Kenya East Africa gutigire moko-ini ma Dan Wainaina uthomerwo mohoro Chege ndire tuthie tumire mwena uria turorera cikuhana tukaginya haria tugukinya cia kuigana ni tugakora andu aya ringi. God bless you and